Gũtwara ũhoro ũrĩa mwega. Nĩngenete nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na nĩ karibu sana tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno. Atĩ waiga marĩtwa mothe nĩ nginya obici ya. Alright, mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Waves Television, ndakũgeithia. Niĩ njĩtagwo Kĩari wa Prestige, ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Seattle, Washington, mwena wa America. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ngũrehaga ngũrehagĩra rĩrĩa ndacemania na mũndũ wĩna ũgĩ, na nĩ ũgĩ wa mwanya, ti ũgĩ wa kawaida. Ĩĩ, nĩ ũgĩ wa mwanya. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcereirwo nĩ mũgeni. Rĩa mũico ndamwĩtĩte apostle, kĩnjĩra ti apostle, nĩ gũtwĩra taitũ ciake na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ndĩmwĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Anjĩra acerete ma nĩ mabũrũri 57. 32. 32. Niĩ njerete merĩ, Kenya na America. Ngai nĩ mwega, ona mau merĩ rĩ, no ngwĩra. No mwĩhokeku. Ĩĩ. Rĩu mũthikĩrĩria na mwĩroreri, twĩna mũtungatĩri umĩte Kenya oka gũtũcerera gũkũ mwena wa Amerika, na ngwenda rĩu twambe tũmũmenye. Koguo mũtungatĩri, ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria Thank you. na mwĩroreri. Thengiũ. Yeah. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ, ha marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Samuel Mũirũrĩ kuma kũrĩa Kenya, mwena wa Kĩmende nĩkuo ngoretwo ngĩtungata, na kuma Kĩmende ngakorwo Ngai andathimĩte na kĩrathimo gĩa gũkorwo ngĩthiũrũrũka thĩinĩ wa thĩ ĩno gũtwara ũhoro ũrĩa mwega. Nĩngenete nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na nĩ karibu sana tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno. Atĩ waiga marĩtwa mothe nĩ nginya obici yaku ya ũtungata? Njĩtagwo mũtungatĩri Samuel Mũirũrĩ wa Ngũgĩ. Na obici yakwa ya ũtungata nĩ atĩ ndĩ mũtungatĩri na still nĩ founder wa ministry ĩtagwo Christ Wave Ministries Ĩkoragwo kũ? International. Ĩkoragwo kũ? Christ Wave Ministries International tũkoragwo situated kũrĩa Kenya na tũkoretwo tũ through Christ Wave Ministries tũkĩhunjia mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ na gũthiĩ tũkĩheaga andũ ũhoro mwega wa Kristo na kuga nĩ tũrabatara rũhuho rwa Kristo rũcoke thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ na thĩinĩ wa kanitha. Amen. Rĩu ngwĩtire tondũ ndakorire handũ gĩcukũ ũrĩa ũcerete, o woka ũkamonyoka, woka ũkamonyoka. Rĩu ndĩramenyire harĩa ũthiaga nduka, ngĩmenya no mũhaka ngwĩke atĩa? Ũnyone. Rĩu mũtungatĩri, reke twambĩrĩrie. Waiga wĩ the founder, eh? The founder of Christ Wave Ministries International. Na waiga ĩkũ? Ĩ Kenya nĩkuo ndĩcĩtwo, but we are preaching all over the world. Okay. No rĩu harĩa base, harĩa headquarters nĩ kũ? Nĩ kũrĩa Limuru, mwena wa Kĩmende. Okay, ndĩ ndorore kamera ĩno, ũgeithie eroreri aku, kĩrĩa washirika, ũmageithie, na nĩ ũgũcoka ũtwĩre whether you are a family man. No korwo you are family man. Yes. Geithia family yaku. Thank you. Rĩu twakĩrĩkia hau rĩ, tũtigũkĩaria mau mangĩ. Thank you. Nĩ ngũmũgeithia inyuothe o rĩngĩ, andũ arĩa me gũkũ na arĩa me bũrũri witũ wa Kenya na kũrĩa mwena witũ wa Limuru, Kĩmende, kũrĩa family yakwa ĩrĩ. Niĩ ndĩ mũthuri wĩna ciana ithatũ, airĩtu atatũ na kairĩtu kamwe ganjĩtaga guka. Ashirika aitũ othe kũrĩa Kĩmende Christ Wave, Ngai witũ amũrathime. Thengi tondũ wa wĩra mwega ũrĩa mũraruta na gũtungata kũrĩa mũratungata. Ona mahinda-inĩ maya twĩna mwako mũnene mũno tũgĩakĩra Ngai cathedral nene mũno Kĩmende. Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwĩkĩra hinya tũkĩruta wĩra ũcio nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Yeah. Na kũu nokuo waciarĩirwo? Niĩ gũciarĩrwo njiarĩirwo itũra rĩtagwo Magĩna, na Magĩna ĩ mbere ya Kĩmende, nĩ ta kilomita 2 waima Kĩmende ũrorete Naikuru. Na kũu nĩkuo njiarĩirwo, ngathomera cukuru ĩtagwo Kĩambogo, ũrorete Kĩnjambĩ thibitarĩ. Na ngoima hau ngathiĩ thukuru ĩgwĩtwo St Joseph's High School kũrĩa Gĩthũngũri, na kuma hau Ngai akandathima ngagĩkorwo nĩ thiĩte college ingĩ. Nĩ thiĩte Bible school ĩtagwo Lutherlines Bible College and Seminary, na ngacoka ngathiĩ college ĩngĩ ĩtagwo Living Word Bible School kũrĩa Norway, na rĩu ndĩ gũkũ bũrũri wa America na ndĩ Bible school ĩtagwo Integrity International Bible Seminary. So you are a theologian? I am a theologian. Ngetha ũgĩ, tondũ nĩ njĩtĩkanĩtie na ũgĩ ũrĩa ũgarũranaga mĩtũrĩre ya andũ. To kũgĩa na ũgĩ ndĩgĩre naguo, no nĩ ũgĩ ũngĩhota kũgarũra mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ, tondũ mũtũrĩre ti niĩ ndĩ wiki, mũtũrĩre nĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Okay, ndikwandĩka tondũ ndandĩka nĩ tũgũthiĩ kahora ĩ. Tanjia mabũrũri marĩa ũcerete. Ingĩanjia kwaria ũhoro mabũrũri manjerete nĩ maingĩ. Rũgendo rwakwa rwa mbere kuma nja wa bũrũri wa Kenya ndathire mwaka wa 1993. 1993. So it's about 32 years ago. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathire rũgendo rwakwa rwa mbere rwa ũtungata, tũgĩthiĩ bũrũri ũgwĩtwo Tanzania, Dar es Salaam, itũra rĩtagwo Vingunguti. Nĩguo twarĩ na mũcemanio mũnene mũno, crusade na seminars twekaga mahinda-inĩ mau. Na thutha ũcio nĩ ngoretwo ngĩthiĩ Asia, ngathiĩ mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa Africa. 1993 nĩ warĩ na family kana warĩ mwanake? 1993 ndiarĩ na family, ndarĩ mwanake. Rĩu hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ kũrĩa youth-inĩ, tũgĩtungataga Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai ahingũrire mĩrango na ngĩanjia gũthiĩ mabũrũri matiganĩte. The no rikare mabũrũri ta 10 marĩa macokire ũguo, no korwo nĩ gũthiĩ mamentionete ũguo, na angĩkorwo he bũrũri warĩ na kaũndũ unique. Rĩu nĩ mũndũ ũthiĩte Israeli nĩ atwĩraga nĩ athire kaburi-inĩ karĩa Judas eitĩire. Koguo angĩkorwo he bũrũri wathire na wĩna kaũndũ unique, no ũtwĩre. Thutha ũcio bũrũri ũrĩa thutha ũcio bũrũri ũrĩa Ngai ahingũrĩire mĩrango kana continent ĩrĩa ngoretwo ngĩthiĩ thutha ũcio, Ngai andathimire ngĩthiĩ continent ya Asia. Na ngĩamba ngĩthiĩ India, ngĩcoka ngĩcoka Kenya, ngĩcoka ngĩcoka India, na kuma thutha ũcio ngĩthiĩ Singapore, ngĩthiĩ Malaysia. No nĩ ndakenaga mũno ngĩthiĩ kũrĩa India, kũndũ gwĩtagwo Ananaga Madras, tondũ nĩkuo ndaiguaga mwĩto wakwa mũnene wa kũhunjia. Na thutha ũcio nĩ ngĩthiĩte mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa Africa, especially mabũrũri ma kuma Kenya gũikũrũka na kĩanda nginya South Africa. Ngai nĩ atũhete neema, nĩ tũkoretwo tũkĩhunjia, tũgĩtwara ndũmĩrĩri ya kuga andũ nĩ mahunjĩirio mũno ũhoro wa Roho Mũtheru na Jesu Kristo, na kanitha-inĩ gwakwa gũtiaragio ũhoro wa baba wa matu-inĩ. Nĩ tũrenda gũcokia baba thĩinĩ wa kanitha harĩa agĩrĩire. Noguo nĩguo tũkoretwo tũkĩhunjia Africa, tũmere onakorwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno, nĩ tũrĩ na baba o ũrĩa ngoragwo kũrĩa America, ũkoragwo mabũrũri matiganĩte. Ũcio nĩ baba witũ, na gũtirĩ mũndũ wĩtaga Ngai guka. Ithuothe Ngai tũmwĩtaga baba. Nĩ tũrenda gũcokia aspect ya baba thĩinĩ wa kanitha. Mũthikĩrĩria, nĩ tũkũmenya ũhoro wa baba witũ wa matu-inĩ. Tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Danada Developers, na Danada Developers nĩ andũ marakwenderia mĩgũnda kũrĩa Juja Farm, na mena mĩgũnda ya gĩthimo kĩa 50 by 100 na marendia gwa thogora mũnini, na nĩkĩo ndĩrenda kwamba gũthakĩra kĩmenyithia kĩrĩhĩre. Tabarĩra ĩno nĩ Danada Developers marũgamĩrĩire. Tũigue nĩkĩ menakĩo, tondũ nĩ tũtũmĩte mũndũ witũ tũgĩcokereria rĩ, nĩ atwĩra nĩ athiĩte Asia, na Asia nĩkuo twaigua kwarĩ na makanitha marĩa 7. Ha coke ũtwĩre ũhoro wa baba witũ wa matu-inĩ. Ĩĩ, nĩguo. Mũthikĩrĩria, ndũgathiore na ndũkagonye mĩtambo ĩyo. Niĩ njĩtagwo Kĩrua Prestige. Reke twambe tũigue Danada Developers nĩkĩ matũreheire thĩinĩ wa thoko. Are you living in the United States of America or any other part of diaspora constituent or within our beloved country Kenya, and have been looking for a perfect place that you can build yourself a dream home? Welcome to Juja Creek, a prime project with unbeatable value from Danada Developers Limited. It is located only 6 kilometers from Juja town along Juja Farm Road and only about 2 kilometers from the tarmac. Our plots measures 50 by 100 and they are going for a pocket-friendly price of 2.45 million Kenya shillings or $18,900. And remember, we are giving you a flexible payment plan. If you deposit 10% of the total purchase, we are giving you a whopping 12 months to complete your purchase. And yes, all our plots have got ready individual title deeds. Juja Creek is a gated community and a controlled development estate with a top-notch amenities, including perimeter wall. We got good graded murram roads, water and electricity on site, and also 24-hour security surveillance cameras. You will also enjoy nearby social facilities, including Masto Shopping Center. We got hospitals like Kalimoni Mission Hospital, including other private and government hospitals nearby, and also a school like Corner Brook School, including other private and public schools, and not forgetting Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, JKUAT, which is just few minutes from the vicinity of this particular prime project. This is not just a land, but a gateway to a thriving, secure neighborhood. In fact, a third of this project is already sold out and neighbors are waiting for you. Book your site visit today by calling us on the numbers on your screen or visit our office that is located at Rubis Petrol Station along Juja Farm Road, second floor, room number 206. And to our esteemed clients from United States of America and every other part of the diaspora constituent, WhatsApp or text or call the number on your screen and speak to our official agent from Seattle, Washington. His name is Kiari Prestige. Waste not this opportunity. We are waiting for you. Juja Creek from Danada Developers Limited, a tranquil haven in Juja. Okay, welcome back, welcome back, welcome back. Acio nĩ Danada Developers, cio nĩo marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno na nĩ tũmathuthurĩtie na tũkamenya ũigĩrĩrĩku wao. Rĩu rĩ, wathiĩ Asia rĩ, no kũrĩ handũ gĩbaũ kĩandĩkĩtwo welcome to Philadelphia kana Salidia. Reke twambe twarie ũhoro wa kũrĩa gũgwĩtwo India. India thĩinĩ wa itũra rĩmwe rĩtagwo Chennai. Nĩkuo mbĩrĩra ya mũtũmwo ũmwe wetagwo Thomas athikirwo. Thomas. Thomas in the Bible. Thomas oĩkaine na doubt na gũthangania. Nĩkuo athikirwo. Na nĩ handũ hekĩrĩirwo mũno ona gũtuĩka India nĩ gũkĩrĩ ngai nyingĩ ihoyagwo cia mĩhianano. No na kũrĩ oro ũguo nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mendete Ngai. Na mendete gwetha ũndũ Thomas wa atwarirwo kũu, arutĩtwo kũ agĩtwarwo kũu kana Rĩu ndiũĩ kũrĩa arutĩtwo. Kana kũu nĩkuo kwarĩ kwa guka wao. Kũu nĩkuo guka wao oimĩte. Na nĩ wega kuga atĩ ona kũrĩa kũiguĩkanaga kwĩna mathĩna maingĩ na kwĩna ngai nyingĩ, ũtugi wa Ngai nĩ ũkoragwo ũrĩ mũingĩ. Oguo mathĩna maingĩhĩte mabũrũri-inĩ mau, noguo andũ marahoya ngai cia mĩhianano, noguo noguo ũtugi wa Ngai ũkoragwo ũingĩhĩte. He maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, when sin increased, the grace also increased. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa The andũ grace bounded. The grace bounded. Tondũ Ngai nĩ atigagĩria andũ ake ihonokero. Ngai nĩ arũgamaga na andũ arĩa marũgama nake. Ngai nĩ athiaga hamwe na andũ arĩa marathiĩ nake. Ũngĩthiĩra Ngai, Ngai no agagũthiĩra. Ũngĩrũgama na Ngai, Ngai no akarũgama nawe. He maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, nake Ngai no agatira gĩthũnũ kĩa Jakubu. Nĩ atiraga gĩthũnũ kĩa Jakubu. Na gĩthũnũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩgwa gĩthũnũ gĩgĩtirwo rĩ, nĩ tondũ nĩ kĩragwa. Kĩndũ gĩtiragwo nĩ kĩrĩa kĩragwa. Na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo kuo. Tũgakorwo nĩ ta tũragwa. Na tũgakorwo nĩ tũrathaitha Ngai ũcio oke nĩgetha atũtire. Na Ngai nĩ atiraga andũ ake. Ona Kristiano arĩa me mabũrũri marĩa mena gũtarĩ na ũkristiano mũingĩ, Ngai nĩ arũgamaga nao na Ngai akonania hinya na ũhoti wake. Nĩ kũririkana ngĩthiĩ house to house, mũciĩ kwa mũciĩ, kũu India. Na ũgakora andũ mena mathĩna maingĩ mũno. No ũkamahe kĩo gĩa kũmomĩrĩria. Onakorwo matiendete Ngai ũcio mũno, no megũgũthikĩrĩria tondũ mona wĩna ngothi ĩngĩ, na ndũkĩrĩ ũmwe wao. Na ndũgĩkorwo ũkĩrĩ mũgũrũki, wagĩthiĩ mĩciĩ kwao. No nginya magũthikĩrĩrie. No ũndũ ũrĩa wamakirie mũno hĩndĩ ĩyo ndarĩ na kũu, rũgendo rũu rwakwa rwa mbere rwa gũthiĩ India, nĩ atĩ he mathaa makinyaga, ũkaigua ngengere ciahũrwo. Ũkona andũ othe Curfew. mateng'era, makainamĩrĩra ngai cia mĩhianano iria cigĩtwo kũndũ barabara-inĩ. Maũndũ makamba kũrũgama. Tondũ ngengere nĩ yahũrwo ya kũinamĩrĩra mĩhianano. No Ngai arĩ o Ngai. Njugaga atĩ ona ĩrĩa ona ĩrĩa gũtumanĩte, ona hĩndĩ ya gũtarĩ riũa rĩtaroneka, igũrũ wa matu, riũa no rĩrara. Ona rĩrĩa kũrĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, agĩthamaka. Kũu nĩ India. Asia. Rĩu Asia rĩ, nĩ part ya India. India kũu icio nĩ mabũrũri ma metagwo Asia, Singapore, kũu guothe Malaysia. And the same thing, gũtirĩ ũkristiano mũingĩ kũndũ kwĩna ũkristiano mũingĩ aingĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Singapore. Kũu kwĩna ũkristiano mũingĩ na kwĩna makanitha manene ĩ mathi magĩkũraga andũ makĩendaga Ngai mũno, na kũu guothe na twathiĩ Ngai no onekanĩte agĩka maũndũ manene tondũ kwĩna ũtugi Ngai aheaga andũ. Reke ndĩwĩte ihaka Ngai aheaga andũ, na ihaka rĩu rĩtingĩruta wĩra nginya rĩrĩa ũkarĩtwara kũrĩa rĩbatiĩ kũruta wĩra. No ngorwo ndĩna ihaka na njikaraga kũrĩa gwitũ Kenya. Ihaka nĩ anointing. The anointing, the grace of God. Ngai agakũhe ihaka thĩinĩ waku na wĩ bũrũri wa Kenya, no ihaka rĩu gũtirĩ rĩtikaruta wĩra warĩo Kenya tondũ rĩathĩrĩirio kũruta bũrũri ũngĩ. Ũguo nĩ wega gũthaitha Ngai akwerekerie kũrĩa ihaka rĩrĩa kwagĩire rĩ akarĩkinyia nĩgetha rĩtuĩke rĩa kũruta wĩra kuo. Na andũ aingĩ nĩ makirĩte handũ hamwe tu, but I want to tell you, we are gifted. Nĩ tũrathimĩtwo na irathimo nyingĩ mũno. Ngai nĩ ekĩrĩte irathimo thĩinĩ witũ. Until we go out, gũtirĩ hĩndĩ irathimo icio kana maguta mau ma Ngai makaruta wĩra matakinyĩte harĩa mabatiĩ kũrutĩra wĩra. Baba witũ wa matu-inĩ rĩ, baba wa matu-inĩ rĩ, is it a new doctrine kana? It's not a new doctrine. It's not a new doctrine. Tondũ kanitha nyingĩ ũmũthĩ ũyũ twaragia ũhoro wa Jesu Kristo na Roho Mũtheru, na nĩ wega, no nĩ tũregete kũrehe the aspect of the Father in the church. Na andũ aingĩ rĩu twendaga kũndũ kũrathiomwo na maũndũ mangĩ, no baba rĩ, nĩ baba. Reke njuge o ũngĩthoma rũgano rũrĩa rwĩragwo rwa mũriũ mũtũrĩku ũrĩa wetirie indo ciake, The prodigal agĩthiĩ son. Agĩciananga ciothe, akiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ acokire meciria make, ĩgithĩ kwa baba gũtikĩrĩ na andũ mekũu marĩaga na makanyua na magakoma wega, na nithĩnĩka ngũcoka kwa baba ĩ, njĩre baba nĩ ngũhĩtĩirie. Na rĩrĩa acoka, Biblia yugaga ithe atũraga arũthĩrĩirie na kĩhingo-inĩ, akĩona mũrũwe arĩ kũraihu, agĩteng'era, akĩmũhĩmbĩria, akĩmũmumunya, akĩmwĩra nĩ gũkua ũrakuĩte, rĩu nĩ ũriũkĩte. Akĩmũcokia mũciĩ na akiuga nginya thĩnjĩrwo. No ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, sometimes nĩ tũregaga kuona baba, tũkanaga o ũtungata. And you know, so many people today, ahunjia aingĩ tani na arĩa angĩ, nĩ tũrĩire thĩinĩ wa ũtungata mũno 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 mũno. Tũrenda gũtungata, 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 na nĩ wega, na nĩ wega. No atĩrĩrĩ, Ngai we mwenyewe rĩ, ta baba wa matu-inĩ rĩ, nĩkĩ arenda thĩinĩ witũ? Aretha kũmũtungata. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio onire mũriũ wake, akiuga athĩnjĩrwo na aheo nguo njega, ekĩrwo mbĩte. Nake mũriũ ũrĩa mũkũrũ, hĩndĩ ĩrĩa acokire, akĩigua andũ makĩnegena, akĩona nĩkĩ kwa baba kũgĩire, akĩrwo ũyũ mũrũ wa nyũkwa nĩ acokire na nĩ mũthĩnjĩre nginya ndegwa nĩgetha andũ marĩanĩre. Akĩũria baba wao atĩrĩrĩ, niĩ tũtũraga nawe na ndũrĩ wahe nginya kori ndĩarĩe na arata akwa. No baba wao akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndwĩkaga wega ĩ, no he ũndũ ũmwe ũtoĩ, kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩaku. Tondũ mwanake ũcio orĩire ũtungata-inĩ, orĩire ng'ombe-inĩ, akĩũrĩra mĩgũnda-inĩ, akĩũrĩra nĩgetha awini favor ya baba wao na gũtungata. No baba wao ndarĩ na bata na kĩrĩa atungataga. Baba wao arĩ na bata na ngoro ya mwana. He karũgano kaheanagwo ĩ, ndakaheana ũũ wahota kũmenya nũ. Na gũkũ gwa Kalenjin rĩ, some years back, mwanake ũmwe nĩ kũrĩithia arĩithagia, akĩhĩtũkĩra mũthuri, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "We kamwana, baba wanyu nĩ Moi." Atĩ baba wanyu nĩ Moi. Mwanake ũguo wa 20 something, mwanake no kũ no rũru no Okumĩra imerire. Ĩ gĩthiĩ akĩũria mami, "Mami, he mũthuri wa njĩra atĩ baba nĩ Moi." "Ah, njeheria ngoma ciaku haha, mam, ndũnjĩre ma." No akwĩra ngĩmwĩra nĩ ng'ania mami wakamwĩra ĩĩ. Ĩguo. Mũthenya ũyũ ũngĩ mwanake akĩnyua maĩ, agĩthiĩ nginya State House. Kwa ithe. Kwa baba wao. Kũrĩ ithe arĩ. Agĩthiĩ mũrango-inĩ, gate-inĩ. Kĩũrio nĩkĩ woka kũiyĩra? "Ndoka kuona baba." "Baba wanyu nũ?" "Nĩ Moi." "Wĩtagwo atĩa? Mamu wanyu nũ?" Kĩ mũthigari wa mũrango-inĩ akĩoya, akĩhũra kũrĩa obici, akĩra mũthee, "Haha he mwanake ĩ Ndaraiga nĩ waku. Nga nĩ mũrũguo. Atĩ nĩwe baba, nĩ mũrũguo, Ĩĩ. nĩwe baba wao, atĩ oka gũkuona. Ehe. Mũria kĩũria nyina akwĩra nyina etagwo atĩa? Ng'ania. Okay, mwĩre oke. Mwĩre oke. Mwanake agĩthiĩ. Agĩthiĩ akĩneo presidential escort, akagũrĩrwo nguo, akagũrĩrwo kĩ, akagũrĩrwo kĩ. Na hau na hau Mũtũrĩre ũgĩcenjia. He gwĩbocwo mũndũ ũmwe a drop ndiũ kana nĩ kũnominĩtwo nĩ nominĩtirwo as a minister. Ĩĩ. Okay, mwanake ũcio nĩ akĩrega gũkũra na agĩkua. Nĩ arega gũkua, no rĩu rĩ, ndiũ kana nĩ gũkũra kana nĩ kũritaya rĩu. Ah, rĩu rĩ, mwanake ũcio rĩ, ndamenyaga baba wao nũ until rĩrĩa yagĩire that revelation. Wow. Yes. Somebody had to drop aneo wĩra ũcio as a nominated mũndũ ũmwe akĩ drop MP wa nakũ kwao ũyũ akĩ nominate Nĩgetha aheo nĩ kĩama. Nĩguo. Tareke ngwĩre. Thĩinĩ wa Bibilia. Rĩu rĩ, mũthuri ũrĩa watũheaga karũgano kau tondũ nĩ kamana nĩ wa nakũu rĩ, atwĩra atĩrĩ, "Baba wanyu nĩ Moi, baba wanyu nĩ Ngai." Ĩĩ, baba wanyu nĩ Ngai. Baba wanyu nĩ Ngai. Rĩu nawe wanjĩra ũhoro wa baba wa matu-inĩ. Baba wa matu-inĩ. Tareke thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndarĩ kĩndũ Johana atangĩkũhe. 17. Ĩĩ, John Mũhari wa 17. 23. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, naya ndamahoera makũmenye we, we ithe witũ wa matu-inĩ, na mamenye ũrĩa niĩ nawe tũhana, na maikare marĩ ngoro ĩmwe, na ũmaguũrĩrie mamenye atĩrĩrĩ, ũmendete o ta ũrĩa wendete mũrũguo. Icio ciugo icio nĩciendete mũno. Nĩ Jesu aririe. Ngai atwendete ũrĩa endete Jesu. Ũguo nĩ baba. He is our father. Kũ wendo ũrĩa endete Jesu naguo nĩguo yanyendete naguo. Nĩguo twendete naguo. We are not lesser. Nĩguo maandĩko, na nĩ Jesu ahoire akiuga ũguo. Mũthikĩrĩria, nĩ ũraigua kaũndũ kau atĩ Jesu arauga atĩ Ngai amũguũrĩrie mũmenye atĩ ũrĩa baba ũnyendete nĩguo wendete aya. Ũguo nĩguo twendetwo nĩ baba. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ we-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa atwendire. No, you know, we sometimes we talk about adoption. Na Bible translation, andũ aingĩ nĩ Bible translate kuma lugha nyingĩ mũno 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 nginya na imwe na tũtimenyaga marutaga maũndũ mangĩ kũ. But there is one translation yugaga that we are adopted children of God. Na tondũ maandĩko moiga Ngai nĩ atuonete ona tũtanaciarwo. Ngai nĩ atũĩ ona tũtanakũmbanio nda ya maitũ, na agĩtũthura na tũgĩtuĩka ciana ciake. So wĩra ũrĩa Jesu okire kũruta gũkũ mũhuro wa riũa rĩ, okire gũtuoya atũcokie kũrĩ baba. Ngwatanĩro itũ yorĩte na baba rĩ, Jesu okire atũcokie kũrĩ baba. Gĩtũmi kĩa Jesu gũka nĩgetha eherie kĩrĩa gĩatũtigithũkanĩtie na baba, tũcoke mũciĩ. Na akiuga atĩrĩ, "Nĩ ndacoka kwĩ baba, ndathi kũmũthondekera handũ kwa baba, nĩgetha harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩe ho." Tũgĩtirĩha rĩ, to mwerekeri wa tabarĩra ũranjĩra tũtigĩtie ndagĩka kĩ 4. Tatheria ũhoro wa John 17:23, no twĩre ũrĩa kanitha yagĩrĩirwo gwĩka ĩcokie baba. Kanitha wa Ngai, nĩkĩo tũmenye Jesu, kana njuge o kĩambĩrĩria, hĩndĩ ya Ngai ombaga thĩ na igũrũ, aragia ciugo iria ciugaga, o kĩambĩrĩria rĩ, kiugo kĩarĩ o kuo, kiugo gĩtuĩka flesh, kiugo Jesu Kristo. So God was speaking word, Jesus Christ, nake Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, agĩũka kũ effect the words iria ciaragio nĩ kanua ka Ngai. So nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ tũrabatara the warmth ya baba thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Hĩndĩ ĩmwe twĩciragia baba Ngai aikaraga Amerika. Hĩndĩ twatũraga ũguo twĩciragia, ona andũ aingĩ meciragia Ngai aikaraga Amerika, no nĩ Ngai witũ na nĩ baba witũ ithuothe. Nĩ wega tũmũmenye na twĩre baba nĩ tũkwenda wĩguũrie kũrĩ ithuĩ, tũkũmenye ta ũrĩa weguũririe Jesu. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, "Gũtirĩ ũndũ njĩkaga ona ũmwe tiga ũrĩa nyonaga baba agĩka, ona gũtirĩ ũndũ njugaga ona ũmwe tiga o ũrĩa njuga baba agĩka." Noguo nĩguo Ngai witũ arenda tũmũmenye. Atĩ marĩa kĩ ngoro-inĩ yake kĩguũrio kũrĩ ciana ciake. Na nĩ kũigua andũ makiuga, Bibilia ĩrugaga atĩrĩrĩ, na niĩ ndigacoka kũmwĩta ndungata rĩngĩ, ndĩmwĩtaga arata akwa, tondũ nĩ tũtuĩkĩte arata a Ngai, nĩ tũtuĩkĩte ciana cia Ngai. Na nĩkĩo maandĩko makwĩra Johana 1:12, arĩa mamwĩtĩkĩrire na magĩtuĩka a kwamũkĩra rĩtwa rĩake, makĩheo hinya, maheirwo hinya wa gũtuĩka ciana cia Ngai. So we have become the children of God. Rekei twĩbehave na tũikare ciana ciĩna ithe, ithe wa matu-inĩ, mwene hinya wothe. Wow, tanjĩra korwo ndũnoka. Ngai nĩ mwega tondũ no ndũmĩrĩri iria tũrandĩkĩrwo haha. Ngai nĩ mwega tondũ nĩ njũkire nĩgetha tũmenye baba ũrĩa arenda na tũbata na baba ona twamũmenya. Atĩ gũtirĩ kĩndũ baba witũ angĩhe Jesu atangĩtũhe. Gũtirĩ ona kĩmwe, nĩguo maandĩko maroiga. Including what? Everything. Ĩ ndora. Ciothe, ciothe. Biblia yuga thĩinĩ wa Jeremia 32 verse 20, we Ngai ũrĩa wekire kũrĩ Isiraeli ũkĩruta ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ kũrĩa Misiri rĩ, ona ũmũthĩ no ũhote gwĩka. Jeremiah 32 verse 20, ona ũmũthĩ no wĩke. Ũguo gũtirĩ kĩndũ atangĩtũhe. Mũtungatĩri, ndĩrenda ũrore kamera ĩno. He mũndũ ũragũthikĩrĩria akaigua, mũndũ ũraigua anogetio nĩ Ngai, mũndũ ũinamĩte ngoro, mũndũ ũraigua ta angĩ give up. Mũrore, ũmwarĩrie kiugo. Mũndũ ũtarĩ na gĩa kũhe ciana breakfast, mũndũ ũtarĩ na gĩa kũhe ciana hwainĩ, mũndũ werwo nĩ mũthuri wake nĩ ndanogio nĩwe, ta mwarĩrie ũcoke ũtirihe na tũrĩ gwĩtaga kaingĩ kaingĩ. Ngwenda kuga atĩrĩ, hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ, twĩna baba ũtwendete mũno, na kuona tũgĩkinya haha, ona nĩ gũkorwo ndĩ haha, nĩ ngereire maũndũ-inĩ maritũ mũno mũno, na ndanarĩa mathĩna, ndanakorwo ona itarĩ gĩa kũrĩa, ndanakorwo itarĩ na iratũ. Reke ngwĩre kĩarie, mũthenya hĩndĩ ndathiaga rũgendo rũmwe, ndathia ndĩ hĩndĩ ĩyo ndonete Ngai tandiganĩirie, ndakinyĩte mũico, gũkinya mũico biũ thĩinĩ wa mũtũrĩre, na ngĩigua Ngai aria nani nĩ tondũ wa kũmwetha. Ndaigua nĩ ndĩ mũthiru biũ, akĩnjĩra, "Wĩ mwana wakwa na ndĩna bata nawe." Nĩguo Ngai ahingũrĩire mũrango wa gũthiĩ Norway. Reke ngwĩre, twĩna baba mwega wa matu-inĩ. Ndoimire gwakwa nyũmba na ciringi 150 pocket money, ngĩthiĩ rũraya, 150 Kenya shillings. Ngĩthiĩ ũguo, ngĩtũngana na mũthuri ũngĩ, akĩnjĩra, "Ndaigua Ndĩrona nĩ 10." ũrathiĩ no ũrathiĩ." Ngĩmwona nĩkuo ndorete, ndorete stage, ndorete rũraya. Akĩhe ciringi 200. Ngĩhĩtũkĩra handũ, ngĩkora my father in law, kũmugĩra ũhoro, akĩhe 500. Ndahaicire ndege gũthiĩ rũraya na ciringi 800, 800. Ngai akĩndwara na ũhoro wa mayani nĩ atĩrĩrĩ, ndakinya kũrĩa ndakinya, ndecirĩtie ndĩrathiĩ gũikara wega kũndũ ngũheo gwa gũikara na kwega ĩ, no nĩ ndahetwo accommodation, no ndaheirwo accommodation rehabilitation center ya drug addict. Drug addicts. So I was like one of the drug addicts. But one thing I knew, Ngai baba rĩ, nĩ ahingũrĩte mũrango, nĩ hamwe na niĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo Ngai akĩgarũra mũtũrĩre wakwa. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩria mũno ũranjĩndorera, kwĩ Ngai ũgarũraga maũndũ. Tiga kũmakio nĩ marĩa ũragerera thaa ici, wĩhoke Ngai, na Ngai nĩ agarũraga maũndũ. Ngai nĩ acenjagia mũthako o wothe, na mũthenya wa ũmũthĩ no agũcenjerie mũthako. Aririe na akĩaria na Ayubu, akiuga atĩrĩrĩ, "Make peace with me and I shall bless you." Na noguo ngũkwĩra, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, ona angĩkorwo nĩ ũragera marĩa maritũ o kũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ngai ĩ matu-inĩ, na Ngai nĩ atũrũmbũyagia, na Ngai nĩ akwendete, na guoko gwake kũrĩa kũrĩ hinya gũtinyihanyihĩirwo nĩ ũhoti wake. Ngai ũcio nĩ egũkũnyita na nĩ egũkuoya na igũrũ. Bibilia yugaga hĩndĩ ũgakorwo ũgũithĩtio thĩ, ũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ kwĩyanagwo na igũrũ. Ngũkwĩra kiugo gĩkĩ, nĩ kwĩyanagwo na igũrũ kũrĩ arĩa othe mehokete Ngai. He mũini wainĩte wetagwo Njũgũna, ndiũĩ kũrĩa atũire, wathĩka, nĩ arĩtuoyaga Ngai, nĩ arĩtuoyaga, nĩ arĩtuoyaga. Wandirikania wagweta Marĩa wanagerera, ndacokia meciria thutha, niĩ ndambĩrĩirie mũtũrĩre kĩandutu Thĩka, tondũ ha nyũmba 350 na ndahingagĩrwo, ngĩhaicia ngĩhaica ngathĩ ngĩthiĩ wĩteithie, na ndahingĩirwo nyũmba wĩteithie. Ngĩhaica ngathĩ ngĩthiĩ wendani, no ndahingĩirwo. Ngĩthiĩ Rũirũ, kwanja Rũirũ ndahingĩirwo nyũmba, ũthiĩte ũkoya nyeni, nyeni he mama mboga ũkoragwo hau nja na cia gũkomba, ũkaingĩra ũgakora landlord nĩ ahingire nyũmba. Auma kuoya nyeni. Okay, nĩ gũgumĩra ngumĩra ngĩũka kuoya nyeni. Ndacokire ngĩra ũcio wa nyeni, njigĩra nyeni ici ndĩroka. Ngĩthiĩ ngĩaga mbeca mĩeri 2, indo ciakwa cia nyũmba ya tuirwo, indo cia ikĩigwo ikũmbĩ rĩake rĩa mbembe. Wendani nĩ hingĩirwo nyũmba, mwĩhoko nĩ hingĩirwo nyũmba. No Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ. Tiga ũguo, ũmenye baba witũ nĩ mũnene. Na baba, reke ngwĩre kĩani, niĩ rĩ ndoima ndoima rĩu ndanjia gũthiĩ Tanzania na kũu kũngĩ rĩ, ngĩona magerio ta marĩa ma Ayubu, mũtũrĩre ũkĩanjia gũcoka na thĩ. Niĩ ndanjĩrĩirie gũtaha maĩ na ndigiri, ngĩendagia. Ingĩkuonia irĩma iria ciĩ magũrũ maya makwa nĩ kũgũthwo nĩ ndigiri, magũrũ maya makwa. No Ngai, no Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ndapungirĩndire rĩ, ndanjirie gũthingaga mataĩri, banja cia mĩkokoteni. Ndarĩ engineer wa mĩkokoteni. Nĩ ũraigua, engineer wa makari ma ndigiri. Rĩu rĩ, injinia. Engineer wa makari ma ndigiri, na hĩndĩ ĩyo no ndĩrahunjia, na ndũiga kwĩ Ngai matu-inĩ. Na mũthuri ũmwe okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "We mũirũrĩ, nĩ worongerera thĩna thĩinĩ wa itũra ritũ." Ngĩmũria, "Ũguo nĩkĩ?" "Tondũ rĩu ũtũmĩte aciari othe, mwana akinya class 8 akorwo ndekũhota gũthiĩ na mbere, agoka harĩ we ũmũthondekere ngari kĩa ndigiri. Mwana ũcio gĩthomo ndagathoma rĩngĩ." Tondũ na andũ aingĩ mũno matarĩ athomu kũgerera harĩ we. No ngiuga kwĩna Ngai matu-inĩ. Rĩu niĩ rĩ, landlord acio othe mahingĩire nyũmba rĩ, rĩu no ndĩma host, ndĩmere, "We ũikare harĩa," na matishare bathroom. Ũgoci kwĩ Ngai. Othe. Ũgoci kwĩ Ngai. Nonyita, it has been a journey between me and God. Ni kũrarĩra, nonyita, niĩ njĩraga andũ nĩ thiĩte kuma Wendani magũrũ ngathiĩ Thĩka. Nĩ nyumĩte Wendani ngathiĩ Nairobi magũrũ, ngari igakũhĩtũka ũguo gũgĩthiĩ Thĩka, ĩgakũhĩtũka Juja, ĩgacoka ĩgakinya Nairobi, ĩgacoka ĩgakũhĩtũka rĩngĩ. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Njĩtagwo Kerĩ wa Prestige. Na tuma na mũtungatĩri Samuel Amen. Mũirũrĩ, na nĩ tũrĩmwĩta rĩngĩ. Amen. Tabarĩra itũ ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Danada Properties, na nĩ ngũgũtigĩra kĩmenyithia kĩao. Until next time, niĩ njĩtagwo Kerĩ wa Prestige. Na niĩ njĩtagwo Samuel Mũirũrĩ. Ngai witũ amũrathime. Na twaigua kĩmenyithia kĩu, no tũracoka harĩ ona andũ maroka gũkũ, he mũtu wĩtagwo wa gabagara, no ngũmaririkania tũgathiĩ harĩa tũkarugĩrwo gakima na nyeni na mũtu wa gabagara wa ngima twĩrĩre. Thank you. Bye bye until next time. God bless you. I'm Kerry Prestige. Amen. Are you living in the United States of America or any other part of diaspora constituent or within our beloved country Kenya, and have been looking for a perfect place that you can build yourself a dream home? Welcome to Juja Creek, a prime project with unbeatable value from Danada Developers Limited. It is located only 6 kilometers from Juja town along Juja Farm Road and only about 2 kilometers from the tarmac. Our plots measures 50 by 100 and they are going for a pocket-friendly price of 2.45 million Kenya shillings or $18,900. And remember, we are giving you a flexible payment plan. If you deposit 10% of the total purchase, we are giving you a whopping 12 months to complete your purchase. And yes, all our plots have got ready individual title deeds. Juja Creek is a gated community and a controlled development estate with a top-notch amenities, including perimeter wall. We got good graded murram roads, water and electricity on site, and also 24-hour security surveillance cameras. You will also enjoy nearby social facilities, including Masto Shopping Center. We got hospitals like Kalimoni Mission Hospital, including other private and government hospitals nearby, and also a school like Corner Brook School, including other private and public schools, and not forgetting Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, JKUAT, which is just few minutes from the vicinity of this particular prime project. This is not just a land, but a gateway to a thriving, secure neighborhood. In fact, a third of this project is already sold out, and neighbors are waiting for you. Book your site visit today by calling us on the numbers on your screen or visit our office that is located at Rubis Petrol Station along Juja Farm Road, second floor, room number 206. And to our esteemed clients from United States of America and every other part of the diaspora constituent, WhatsApp or text or call the number on your screen and speak to our official agent from Seattle, Washington. His name is Kiari Prestige. Waste not this opportunity. We are waiting for you. Juja Creek from Danada Developers Limited, a tranquil haven in Juja. Lakewood, Washington. Get ready for the grand opening of Raha Premium Maize Flour, globally known as Kavagara in the USA. Join us on Saturday, October 4th, 2025 at 9601 South Tacoma Way, Lakewood, Washington, 98499. The fun kicks off from 2 p.m. And guess what? The first 20 Gũtingĩgiria Ngai witũ agũtuĩkĩrie ndaga tondũ we ndakĩũragia kĩũria. Mũrũ wa mũndũ ahana mũndũ. Rĩrĩa ũrarĩra na ũgacakaya ũragia Ngai gũgakĩa rĩ ndume thirĩ ũtheri wonekane gĩa na mwĩhoko no gũgũkĩa ndũkorwo nĩ hinya mũrũ na mwarĩ ũnyũrũrio gũtingĩgiria Ngai witũ agũtuĩkĩrie ndaga tondũ we ndakĩũragia kĩũria. Mũcoririo nĩ Ngai nĩkĩ nakĩo akĩmwĩra ndĩ na rũthanju akĩrwa gũthe maĩ iria-inĩ hau hau gũkĩgĩa njĩra ndũkorwo nĩ hinya mũrũ na mwarĩ ũnyũrũrio gũtingĩgiria Ngai witũ agũtuĩkĩrie ndaga tondũ we ndakĩũragia kĩũria. Mũrũ wa mũndũ ahana mũndũ. Nĩkĩ wĩigĩte ngoro-inĩ yaku kĩngĩtũma wĩririkanwo na kĩngĩtũma Ngai arigwo nĩ tha nĩgetha gũcenjerie rĩtwa? You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific.